Kameme TV. Ndi fan waku na nijira ngairira ngakura ni ngakera Niguo. Sasa uko poa kabisa. Karibu sana. Asante. Nimeshukuru sana. PK Karitei na Macdee Yes. the DJ. Ndashokia gatho. Kabisa. Niko ni host muthenya wa umwe. That is awesome. Yes. Karibu sana. Ona wako hana ri. Tare wa to hostete. Itago presence and performance. Yes. I love your performance. Oh yes. The command on stage. Murandimira Samuel ni trono ugo. Samuel we nake. Katai gai. Yes. Murani wa Kameme TV goko kwa Gukunguiya show na tukiri na mugeni witu rucini rwa umuthi the one and only Shiku Alice na toko tukimenyana nake ndaka stari kunene no reke nyambe ngumenyithia ati Wow kabisa goko kwa Kameme TV ni tufarira Gukunguiya na kama kawaida no turagithie na mbere nyimbo cio on fire na twina guest witu kana mugeni witu muthenya wa umuthi the one and only Shiku Alice mundu arori riu Shiku Alice no Shiku Alice ri nĩ mũini wambararitio nĩ Ngai. Okay. Ndirenda kwĩta upcoming, nimĩte upcoming nĩ ndĩratha cia Ngai. Na Ngai nĩanyambararĩtie na ngamucokeria Ngai, ngamucokeria ngatho makĩria. Tondũ ti kawaida ũkorwo ũkĩina na Ngai agakuhe gwĩtĩkĩrĩka. Tumeona watu wengi wameimba na makinya handũ maka give up. Koguo nĩ njokagĩre Ngai ngatho. Shiku Alice nĩ mũini wambararitio nĩ Ngai. Na mũini wĩinaga nyĩmbo cia kũrathima andũ na gũtũgĩria Ngai. Wow. Yes. Wabirie ri. How did you begin? Dabiri 2020 ndakwari na COVID. Ndona nĩo ndabiri kuina. Okay. Na kĩrĩa kĩandehire wĩini-inĩ ri, our mom Shirwa GP niwe ũnderete wĩini-inĩ. Ona rĩu no ũrandera. Kiruta rwĩmbo rwake rwetagwo Mwaki challenge yariho. Na challenge ĩyo ĩkĩthiĩ na niho ndaumire. Shiku Alice actually ndetagwo kairitu karĩa ka Mwaki. Ugo wale among the aria maingĩrire thĩinĩ wa challenge winners Mwaki. Karĩa ka Mwaki kairitu Mwaki. Kaine Rĩu ngĩkĩoneka ngĩgĩthurwo ndĩ mũhotani na harĩ na anake arĩ marĩ thutha wakwa. So tukaenda tukicemania na Shirwa GP na kiuga na kĩnjĩra wĩna kĩheo wĩna nyĩmbo kĩmũra ndĩna nyĩmbo. Akĩnjĩra wandĩkĩte nyĩmbo cigana ngĩmwĩra 5. Akĩnjĩra nĩ ngũgũ-support ithuĩ twĩta Fine Tune School of Music nĩtũgũ-support na ciringi 100,000 tũkũrutĩre video audio na tũgũcaria gũcitĩra ona nguo. Ũguo ũrenda kũnjĩra nyĩmbo ici watungĩte nyĩmbo 5 watũrĩtwo cigĩte mabuku-inĩ warĩ na mũbango ũrĩkũ? Okay, ni ndĩ na mũbango wothe. But ni ndari na mwĩhoko he Ngai. Muthenya ũmwe nĩ ũgakĩa na tũrĩnjĩra. Yes. Na Ngai agĩũka kũgerera Shirwa GP. Na gĩũka ũguo. Maitũ itũ Shirũ. Thank you mũno tondũ ũrarutĩra mwega mũno by the way. That is how you recorded a album. Ndarekondire audio ya mbere. Okay. Ngĩrekonda audio ya mbere. Rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩtagwo Ndathimĩra Samuel. Okay. Rũrũ twakorwo tũkĩina. Yes. Ndathimĩra Samuel. Ngĩrekonda Ndathimĩra Samuel rwa mbere. Ngishoot na rukirekererio ngicoka tiganiwe. Okay. Ndauma tiganiwe ndaindia rungi rwitagwo Ngai Kĩriga. Ndio ni 2020? Yes. Okay. 2020. Tuka 2021 ngina Ngai Kĩriga. Okay. Ngina rungi rwitagwo ngina Thamaka, ngina Ngai Kĩriga, ngina ndutaragirwo ihinda na riu ndina rungi latest rweto ihoya. Ihoya yakwa. Wow. Kwenye mucini ku? Gwitũ njiarirwo kũndũ gwĩtagwo Naikuru, but my mom na my dad maikaraga Nyahururu. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Kanyagia Ndaragwa. Kanyagia Ndaragwa. Naikuru nĩ kuo gwitũ kũrĩa Nakuru City. Koguo no ĩkorwo waciarĩirwo harĩa haitũ. Waciarĩirwo kwenda mwena wa Njoro? Acha Bahati. Bahati. Yes. Harĩ ũguo mairi cita ũkĩambata ũguo mairi 10. Yes. Andakĩona tũrĩ a bara ĩmwe. Tondũ haitũ nĩ harĩa mũrũinĩ harĩa. Tuge ta family ũkire. Nĩ ta family ũguo. Post ta family mũrũ wa Kameme TV. Family no nemwe ona kazi niyo no kwa Karitei kazi ni yake shushu wao na guka wao ri dada yao ri uri uhikitie shushu wao ri kazi ni yake wa kurenyo kwa aimete brother ndagenye nice kabisa eta Shiku Alice na ngĩkorwo na kĩũrio gĩothe ũngĩenda kũũria Shiku Alice no gũkorwo nĩ ũramũmenya tani muthenya wa mbere tani nĩ ndacemania nake ngoretwo ngĩona nyĩmbo ciake no ndindahota gũcemania Shiku Alice but they are doing a great job rĩu tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũngĩ rũmwe rũgwĩtwo rĩrĩ Ngai Kĩriga no nĩ tũcemanĩtie yes YouTube okay ndio mũcerikio Ngai Kĩriga nĩ rwĩmbo watungire mwaka ũyũ ndatugire last year. Okay. Ndatugire Ngai Kĩriga hĩndĩ ĩyo last year na ngĩrekereria last year. Okay. Rũrari ũhoro wa rwĩmbo rwa Ngai Kĩriga rĩ rũrarĩria ũhoro wa ũrĩa Ngai akoragwo Kĩriga. Yes. Nĩ tondũ niĩ ndĩta Shiku Alice
despite ukorwo Ngai ajikirite roho wake ndire ndahota gutaũkwo Ngai uria akoragwo ahana onawe nĩ njũĩ ndũrĩ wahota gũtaũkwo Ngai yes ndũrĩ wahota gũtaũkwo Ngai uria ahana rĩu ngĩkĩona nĩ ma Ngai nĩ Ngai kĩriga tondũ hĩndĩ ndĩreciria hana ũũ ngoragwo nake nĩ hĩndĩ arawa yes ukona nĩ Ngai kĩriga nĩ arathia kĩgarũrũka koguo wega no kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkĩria mũtũrĩre Ngai kĩriga Shiku Alice gũkũ kwa Kameme TV tabarĩra nĩ gũkũngũiya wakene ma DJ Macdee tondũ tũkĩigua rwĩmbo rũrũ rwa Ngai kĩriga rwa Shiku Alice twende sana DJ Macdee. DJ Macdee. Kameme TV. Ona ginyangia ando aito nowe Ngai ndore watiganiria gumonogo cigocokerere tiga niwe Ngai ndioingĩrĩkũ tiga nĩ wega waku Ngai tiga nĩ wendo waku Ngai niĩ ndioĩ ũingĩrĩkũ. Oh my goodness, tunaigua mũrũri tagwo Shiku Alice tigane we mwathani atwara tiganĩrio nĩ arata na kwĩ mũndũ ũratũrorera harĩa ũguo na mwĩhoko wake ũrarĩ thĩinĩ wa andũ na nĩ areciragia he mũrata ũngĩmũteithia ta mwĩre atĩrĩrĩ nĩ gũkinya handũ arata magagũtiganĩria akĩngũire yes koragwo na kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte mũndũ wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume koguo ndũkehoke mũndũ na ũcũthĩrĩria Ngai maũndũ-inĩ maku mothe okay ndirauga atĩ ndũgakĩhoke mũndũ nĩ no korwo he mũndũ ũkwĩrĩire support akwĩra wambe hold on yes you just hold on no amba wĩige Ngai mbere makĩria ma indo ingĩ ciothe binadamu anaweza kufail no akũfail nĩ thita but Ngai ndangĩgũfail yes wow kabisa Alice nageirio mũrũ gwĩtonda nĩ moga arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ haha umoja ngĩhurĩra mũcinga wakwa rũkũngũ nĩ mũthigari ĩra Shiku Alice nĩ athiĩte wega na ahura mũcinga na nĩ mũini kwanja ndari mũgo tũraga rwĩmbo we ahura rũkũngũ ũthiĩ wĩra Inawaje Janet arauga atĩrĩrĩ ambia Shiku Alice nampenda sana na anaenda mbali in Jesus name aya maumĩra hĩndĩ ĩmwe na Janet ini nĩ gĩtiribũ kĩmwe no rĩu gakorwo ũrĩa nĩ athomaga no nĩ mwarimũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana wĩkaga atĩa tiga kũina niĩ ndithomaga niĩ ndirĩ ona niĩ nĩ thomaga ona no thukuru ũthomagĩra kũ thomagĩra cukuru ĩtagwo Taji Adults. Yes, it's a high school. Okay. But it's an adult. Taji Adults. Ne gubaro. Ile tuetaga gubaro. Gubaro ni Gikuyu. No adults ni Githungu. Gubaro ntarire. He mwanake waingĩra haha athiĩ etagwo Mũcai. Mũndũ ũcio thoma thukuru ya andũ akũrũ, andũ agima, andũ matigĩte thukuru atĩ wega, no rĩu magoka tau no takarĩte agacoka thukuru. Akora mũciari rĩngĩ wĩna ciana na ena nginya gwake oka thukuru. Ĩyo nĩyo gubaro. Taji adults ni kuga rĩu nĩ accommodate mũndũ wa mĩaka yothe. Yeah, mũndũ wa mĩaka. What happened? Okay. Okay, kĩrĩa kwa happen ĩtarĩ
niĩ ndiahotire gũthiĩ cukuru in time juu ya kwaga school fees, lack of money. Na hĩndĩ ĩyo rĩ aciari akwa matiarĩ capable ya kũndwara cukuru, na kwarĩ na my sisters, kwĩna sister akwa arĩa marĩ mbere yakwa. First born? No, nini ni third born witu. Tuciarĩtwo tũrĩ airĩtu ana. Yes, nini ni third born. So mimi ni nika opt kwamba gũthiĩ wĩra wa nyũmba. Nikakaa na my mom chini ngĩkĩmwerethera how life is. Nikamwambia mom, what do you think ingĩthiĩ wĩra wa nyũmba chenye ninapata I support you. Ndio wewe class K kana wewe form? Nimemaliza class 8 your time. Oh, ndio unahota kuingia form 1. Ninahota gũthiĩ form 1. So niĩ my mama ikĩnjĩtĩkĩria ngiuka Nairobi. My first time ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Ngĩruta wĩra wa nyũmba, ngĩgĩkĩhe favor na gwĩtĩkĩra kũrĩa ndari. Rĩu nyũmba rĩu. Yes. Ũgĩtĩkĩrĩka nyũmba. Acha ngĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ wa nyũmba. Yes. Na ngĩkĩona boss mwega, twĩhikana nake, akĩnyenda ta sister yake, ngĩruta wĩra wako tondũ ni kĩrĩa kĩandwaire kũu nĩ wĩra. Nikafanya kazi vizuri na mkoragwo mana wothe wĩkĩo rĩ ndaga mũthambia. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa rĩ Ngai agĩgĩũka agĩthambia. Na ndĩ wĩra-inĩ ũcio wa nyũmba nĩrĩo ndokire ngimererwo mwaki challenge-inĩ. Wĩ kũrĩa ũkĩruta wĩra wa nyũmba nĩguo mwaki challenge ĩroka? Yes, rĩu mwaki challenge yoka rĩ. Ona titene. Titene, mwaki challenge yoka rĩ. My boss nĩoĩ nĩ ndĩkĩheo kĩa wĩra. Na alikuwa ananisupport sana, nĩanjĩraga rĩu twathi kũndũ family-inĩ kwao kwĩna makĩrĩa family meetings. Yes, ngamainĩra. Etagwo atĩa mũtambũre? Etagwo Emma Kamau. Emma Kamau kana Mama Roni, ucio niwe wanisupportire. Na actually brother yake etagwo Sami, niwe wanjoire video iyo ya mwaki challenge na tugĩtũma. Yes, rĩu hau nĩho rĩu ndokire ngimĩra na hĩndĩ ndaumĩrire biũ rĩ ndairire yani ndaiguire ndanjiguĩrĩire ũiru akĩhingĩrĩria anjĩrire I release you thiĩ wone wega. Amen. Rĩu hau no aimire rĩu wĩra-inĩ ũcio. Yes, ngiuma wĩra-inĩ ũcio. Wonderful boss. Na rĩu nĩho nawe wakĩoire itua kiuga nĩ ũkwenda nawe gũthoma kana gũthiĩ na mbere na cukuru? Yes, nĩngĩkĩona mũndũ ũkũnjokia cukuru etagwo Steve Maxiba Security. Ũyũ nĩ akwenda acoke. Ũcio niĩ no thomaga no kĩrĩa rĩu thoma Bible. All right. Etagwo Dad Steve wa Maxi Security. May God bless you so much. Ona ũyũ haha watching live UK. All right, yes, UK. Ngai akũrathime mũno na oho kwĩ andũ ingĩenda gũtambũra arĩa mandĩhagĩra nyĩmbo, video, audio kana mana urui. Yes. Arathomithio nĩ andũ kuma kũrĩa US na rĩu ũkĩamua ũgĩcoka kũrĩa Taj. Yes. Rĩu wĩ form K? Form 3. Form 3. Yes, ndakĩgeranio this year. Ũguo mũraingĩra form 4 na Joy Janet ihinda rĩmwe na nĩ mũkahĩtũka and you will do well na favor ya Ngai igũrũ rĩaku. Amen. Na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene. Amen. Sister ciaku irathiĩ na mbere atĩ icio ciĩ thutha? My sisters, first born and second born mahikire. Yes. Na Ngai amarathime, arathime kĩhiko kĩao, arathime ciana ciao na nĩndamageithia mũno na ninawapenda. Atĩ unawapenda? Ona Ngai nĩ akũrathimĩra gĩakuo nawe. Ndio nyarĩ yakwe mũrathimĩra no ageithio mũno mũndũ gwĩtwo Mr. Munga. Ndageithĩka. Tũmwĩta Santa Maria. Nimesalimika sana. Na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ your dad Steve nĩ akũgeithia mũno. Frank gakuona wega gũkũ mũno mũndũ gwĩtwo Taras. Ni ĩreka mũno no geithia Njoki wa Kabiũ. Akoi thank you so much na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ ũyũ ndagĩũka Karitei. Nĩ ũcio. Arauga ngeithĩria Karitei. Etagwo MJ. Kũrĩa Saudi. MJ yakoragwo kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Na no tũragĩthiĩ wega tũgacokia ngatho mũno. Etagwo Shiko Alice, what a great testimony. Na maũndũ marĩa Ngai akĩmwĩkĩire nĩ maũndũ manene. I am so inspired. Na tũgĩthiĩ na mbere Stang'ang'a kuma Soul Harvest arauga ũrathimwo mũno. Na Mũcuga Thambi, Chelsea Njũgũna Jojo, Clement Ruga na mũndũ gwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara. Yes, ũyũ aretwo Missed Call Service. Arauga that girl has really inspired me for sacrificing of her sisters to go to school. Yes. Ngai arokũrathima. Amen. Na Miriam Jisho ekũrĩa Jabi-inĩ, George Kagia na Jose T Hope Boy othe makauga nĩ mararathimwo mũno. Amen. Joy Janet onake aratũrorera kũrĩa Facebook arauga no arathire gũtina tũkari kamũira kumuona physically no ũgĩthiĩ kũrĩa Taj Adults. Ũthiĩ kũu? Ũthiĩ kĩrathi kĩa mwaka wa 2023. All right. Yes, nĩmukuona na visit. Narĩ. Yeah, any day from Monday to Friday. Reka atĩrĩrĩ Shiku ũtanuma gũkũ. Tarĩria mũirĩtu ũkuĩte ngoro kana mũirĩtu ũraruta wĩra wa nyũmba mũndũ ũkinyĩte handũ akona rĩu ndathomire ũngĩmwĩra atĩa? Kĩndũ ingĩenda kũmwĩra Kenya be encourage Housegirl mũirĩtu wa wĩra. Kaingĩ Housegirl ndanakorwo hau gĩkombe kĩu nĩ ndĩkĩnyĩrĩire
kirenge ndakwira muiritu wa wira first thing maundu-ini mothe tamba wige Ngai mbere na wambe tu utwitwa ria kumucũthĩrĩrio we wika without looking anyone urare tu Ngai wika yani ukwira gukigira Ngai ukigire Ngai tu uguo umuige mbere na wona wamuiga mbere ya maundu maku eguthia githengagire mathina kiria kihinga giothe ataenda kiondoa yes na maundu maku ni megukwagira actually ona wira urerutaga na thayo na wega na kindu kingi ndugakue ngoro duka mundu ndagokagwo Nyambe kumanyithia tere no ukorwo hi ukinyete handu muthia no kona ta maundu magutukaneire muno no kaigwa to ukinyete muthia waku no reke ngumenyithie horo mwega tondu gutiri undu muritu heri Ngai na thank you so very much ni tondu wa guthura session ya Kameme TV na guthina mbere gutwirorera tabarĩra-inĩ ino ya Gukunguiya mothe tumona Shiku Alice very inspiring lady boss lady the boss lady from a Housegirl a superstar kuma Housegirl no newe in the next 5 years katari Ngai urabanga ate kioneki kiria wina kio in the next 5 years ihoya rĩakwa rĩ ni kwamba ndahoya Ngai andeithie Ngai andeithie uria ndoirwo uria ndanyitirwo guoko hote kunyita mundu ungi uria ndahotire gutuma uria njata yakwa yatithirio gushine through kugerera our mom GP ona ni ngahota kunyita mundu ndimunyite guoko nake-ini na ndimukinyukithi makinya maria nginyukithitio tunyitira ndaganya aso sinya gutanga niĩ ngwenda mũndũ wĩitĩrĩirio maguta mundu wĩitĩrĩirio maguta ma uini ma utungata ona kana ona andu angi aringi ona murigo ũrĩa Ngai agũkĩra thĩinĩ wakwa na no nyende gũciarana ta ũrĩa ndaciarirwo very true na ũrĩa Shiro wa GP ekĩte nĩ ta mũtĩ wa mbarĩki mũtĩ wa mbarĩki ũciaraga mbarĩki hĩndĩ ĩrĩa mbarĩki icio cioma cigatathuka igathiĩ ingĩikamera kwanja ingĩikamera na kũrĩa koguo nawe no gũciara wĩ mbarĩki na kũrĩa wathiĩ ũthiciare no thereme na kĩu nĩ kĩoneki kĩega mũno atĩ in the next 5 years kana hĩndĩ ĩrĩa rĩroka onawe nĩ ũgatuĩka kĩrathimo tũrona twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo rũngĩ rwa Shiku Alice ndiũ tũrathaka rũrĩkũ tũrathaka rwĩmbo rwĩtwo rĩrĩ hena rwĩmbo ndĩra tũrĩkia na rwĩtagwo ihoya rĩu nĩ tũkũrĩkia na rũthake rũrũ tũrĩkia na ihoya twende sana kabisa Ngai waruthu mama wambie moyo ndina mathabari no nĩ kũrika wega na kweli Ngai ndũtaragĩrwo ihinda obe ũthingu waku ũhana irĩmba kĩhoto gĩaku gĩkarika makĩria twarĩa wateteire mũciĩ wa Naomi oh my goodness agaku hau reke ngwĩre you got a mark of God. And inside you. We know hoti munene muno. In fact, hoti I don't know. Ndiwe muramenya mureroreire u. Ni muramenya mwina kihuku. Ni muramenya no uyu mureroreire. Musaidi jui ndoi. Ni muramenya ati thukuru yeciragia ati no ikurege ati tondu wa fibu. Batiamenyaga no mararega. Look at her now. From a Housegirl. Ekore Housegirl nyumba. Akiona challenge igiko. No wega guko gayarathime mu. No kondo kauri karatu ni atirire Karitei we wakona wandikite muiritu waga kana mundu wothe you house help no kwa mwana kana kwa muiritu no kwa muthuri kana mutumia muhaka freedom no muone no korwo we niwe destiny connector na we uraruta wira ri witwe wega no hoe Ngai muno kondo Karitei maundu mangi ri utangikuhiriria utangeiga he Ngai ri ndũngĩona revelation ya maundu ta macio no kondo amenya niki areka no no Ngai wa mutindikagĩrĩria kĩrathimo-inĩ kĩao tondu Ngai akuoya Karitei no na njakwe na jam Ngai akorwo tuge ni ta hathi wa ngari agutindikagĩria kĩrathimo gĩaku ũguo ũng'ang'ane na kĩjamu ũng'ang'ane na ũgĩthi kumĩra ũguo ũyũ etagwo Ngai mũnene na kĩheo gĩkĩ nĩ kĩariarizirwo wĩ kana kanini ũgĩkũra Sunday school wakũrĩire kũ niĩ rĩ kana ona ndwemenyaga tene rĩ ndĩ Sunday school rĩ nĩ ndainaga ta ciana iria ingĩ
Tugena athuri mehithe rungu rwa ihiga rinene rĩtangĩenyenye. So nĩndainaga ta ciana iria ingĩ. Actually nĩ athiaga kanitha kwa mũnini. Kanitha ndathiaga kanitha wĩtagwo KAG. Yes, nĩguo ndathiaga. Tondũ kahinda hau ndikana cũcũ na cũcũ athiaga KAG. Rĩu ndĩa ndehithaga ũhonokio-inĩ wa cũcũ guo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai andeithirie ngĩhingũka maitho akĩndeithia ngĩhota kũrũgamia nani no ukimenya Ngai personally. Yes, koguo ndĩmwe nĩ ndainaga but rĩu kĩheo ndambire kũneti ndĩna kĩheo ndĩna mĩaka 14 years. Okay. Yes. Nĩho wa realize wĩini waku wĩna ka professional wĩna hena kaũndũ keho to ti kawaida hena katarĩ na ciana icio na mũhitha na ciana ici ngirunguro ihiga Yes. Rĩu wehana wathi rungu rwa ihiga rĩ ũrũmĩra ũndũ ũngĩ ũrĩa Jesũ athikirwo akiuma kĩũndũ kĩngĩ tũmũkire mwana wake. That is awesome. Okay. Ngĩrĩu realize nĩ ndĩ kĩheo. Wow. Ndathiaga makanitha-inĩ kũndũ kũina ndĩna nyĩmbo cia mam yeah. ndamwendete kuma tene. Uguo nĩagũkoretwo agĩkũ-inspire na gũkũ-motivate mũno. He rwĩmbo rwake ndendete mũno, rwĩmbo rwahutagia, rwĩmbo rwĩtagwo atia, rwĩmbo rwĩnagwo nĩ niĩ njĩtagwo Zakayo. Rwĩmbo njĩtagwo Zakayo na nĩ ndaigua Jesũ gũkũ na kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno kĩmũrigicĩirie na nĩ ndĩrenda kũmuona ndĩ mũndũ mũkuhĩ mũno na andũ aya othe nĩ manjũĩ atĩ ndĩmwĩtia mbia cigoti bũi ngwĩka atĩa na nĩ ndĩrenda kũmuona. Rwĩmbo rũu nĩruo rwaninspiraga mũno. Ndaigua rwĩmbo rũu yani ingĩathire handũ ndainaga rũu na ningĩaiguire nani rwĩmbo rũu igũrũ ngĩinire ũguo ndahana ta mũndũ wa rwĩmbo rũu nĩ kuga nĩ rwa provokaga kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ waku. Yes, there was that spiritual connection. Yani gĩatũmaga nyume mwaki. Yes, na nĩme mwaki ũgĩkinya rĩu nĩguo ũyũ. Nĩ tondũ wa mahinda Shiku Alice kiugo kĩmwe tũkĩamũthia kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera harĩa no akorwo mbeũ njĩthĩ no akorwo mũtumia tũrorete gũcokia ciana cukuru. Okay, angĩ matirĩ na bithi ona angĩ kũrĩ matekũingĩra form 1 nĩ tondũ wa kwaga mbia no mere ũcio tiguo mũico wao. Nĩguo ũcio tiguo mũico tiguo Karitei yauga. Ũguo tiguo mũico wa ũtũũro na tiguo mũico wa kwĩhoka Ngai. Ngai witũ ehokagwo nĩ njiarwa na njiarwa na njiarwa na njiarwa nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na kĩndũ ingĩenda ku encourage either mũndũ arenda gũcokia mwana cukuru na ndarĩ na mbia, kĩrĩa ingĩkwĩra tu ehoka Ngai. Ehoka Ngai blindly utakwenda kumenya atĩa kana atĩa. O ta ũrĩa hana ehokire Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndaga mwana agĩthiĩ agĩtetebeka mbere yake nginya eragwo nĩ mũrĩu. Ũguo rĩu kũu nĩ kũhehenjeka ũguo wĩhoke Ngai o ũguo na Ngai nĩwe gũgũcerera na we ũkuĩte ngoro tiga gũkua ngoro arahoka wĩribaribe. Angĩkorwo he my brother wĩtagwo Benji arugire atĩ mathikire gĩthima kĩa mbere magĩthika gĩa kerĩ na gĩkĩ gĩa gatatũ nduga matigũthika arahoka. Yes, arahoka gĩkĩ gĩthima kĩa Rehoboth nĩ ndatangatha gĩtigũthikwo. Arahoka no gĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai na Ngai nĩ agũgũteithia. Na no nyende gũcokeria ngatho mafans akwa othe Team Shiku Alice on our Facebook na YouTube. May God bless you so much. Thank you for your support ninawapenda and for the love. God bless you. Yes. Thank you muno. Nĩtũrĩcoka rĩngĩ na Shiku Alice. Na rĩu kĩrĩa ndaigua ona mũhũthĩro wake nĩ mwega mũno. Na ũndũ ũngĩ tũgwĩka rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo muoroto rwa Shiro wa GP. Nĩ niĩ ũyũ njĩtagwo Zakayo. Tũkũrũhutia kĩbungo gĩkĩ rũrũ rwekĩra tũcoka tũingĩra rũrũ rwangĩ ihoya ndũrĩ kĩndũ ũiguĩte atirĩ ndũtanganja ithuĩ tuuga atĩrĩrĩ Ngai arothiĩ na mbere gũkwaramia na gũgũtheremia na Ngai arothiĩ na mbere gũtũma ũmenyeke makĩria na nyĩmbo ciaku irokinyĩra andũ aingĩ na igakinyĩra njiarwa na njiarwa. Nake Ngai arotũũra akũgitĩire atĩ gũtikanagĩa na ũũru ũgabangwo nĩ ngoma igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime Shiro wa GP nĩ wĩra mwega ũraruta na tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ndĩrenda kũneana ciringi 100,000 Kenya shilling. Teng'era kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill number wĩkĩre 777-382 account wĩkĩre K ũcoke wĩkĩre ciringi 90 kĩokere rĩngĩ paybill number 777-382 account wĩkĩre ndemwa K ũtũme ciringi 99 wĩikare hau niĩ nĩ ngũgũtũmĩra ciringi 100 na Shiku Alice atanathiĩ ririkana gũ-subscribe kũrĩa thĩinĩ wa YouTube. Yes, na YouTube ataguo mbugĩte ũthiĩ search Shiku Alice official. Shiku Alice nĩ O kana you? Shiku Alice. Shiku nĩ you. Shiku, yes. Shiku Alice official. Uririkane o subscribe, o like, no comment, no share. Chonjo. On Facebook, no Shiku Alice. Yes. Me thia rĩngĩ kũina kwene taru magongona-inĩ taru Karitei no thoni no hiki. Taru tũgĩrĩ kuona mwana wa Karitei. Nĩ thiaga. Yes, nĩ thiaga mo. Nĩ thiaga mo.
nä thia mohiki-nä Naguo. mothoni-nä Naguo. na yani kå ndå guothe kå ratungatwo ngai Events. yes Eka events nĩ atiriri ciothe, yeah. eka atiriri nä ndakårĩha kuma rũciũ rũcinĩ nginya Thursday rĩ roka hakaritĩ kuma thinacara nginya thaa 11 Airĩre Friday mwana. ĩyo kenagĩra mwana Ainĩre kena. yes Maybe- kũndũ guothe kå ratungatwo Okay. andå hothe haratungatwo ngai Yes. nĩ thiaga Okay. na ũngĩenda gå connect nani no heane namba No, heane namba. yes Heana namba. namba yakwa nĩ 07 46 05 60 88 Cokera rĩngĩ. 0746 05 60 88 Ĩni. ĩyo nĩyo namba ya Shiku Alice wahũra ĩgũka directly Gwĩ Chico Alice. Gwĩ Chico Alice. Mũrahingũra rĩ cukuru? cukuru tũrahingũra Wednesday Yanyu nĩ Wednesday? itũ nĩ Wednesday Ithuĩ tũrahingũra Friday. oyanyu nĩ Friday Ithuĩ nĩ Bible akĩambia school. imoka makome Itũ nĩ Bible school. Aha. Tũbe tũcokere rwĩmbo-inĩ rwa Shiku Alice. Thank you so very much. Na Ngai akũrathime mũno na Ngai athiĩ na mbere gũkũnyita guoko. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ waku gũka. amen na no Ĩni. nyende kũgĩthi my mom Okay. my dad Ĩĩ. mekũrĩa mwena wa Nyahururu mami na dadi Mungu awabariki sana Ĩni. thank you nĩ gũciara superstar Oh, yes. na gũciara mwana wĩtigĩrĩte Ngai Amen. Nina Etagwo Shiku Alice. yes Niĩ twathi matu-inĩ. Ndikenda gwaka haraihu no inarĩa kwa Hamwe. Ibrahim. nĩguo Yes kabisa, thank you so very much tondũ wa gũkorwo Yes. kĩnyitithania hamwe na ithuĩ yes ndĩna mũhotani thongathonga na haũndũ getha nake okaga ũguo rĩ rĩu rĩ ndĩna mũhotani wa ciringi 1,000 orema tondũ niĩ ndeka promise ndeka promise no nginya deliver no nginya nene bia ngũrire ciringi 1,000 nĩ ngũnengera mũndũ na yuma njĩra hũthũ mũno no gũteng'era kũrĩa M-Pesa yes ũndũ wake na Shiku Alice mũndũ agathi harĩa paybill ũkandĩka 777 at least 82 ini account ukandĩka rĩtwa K ini ugacoka ukandĩka amount Ugatũma, 99 yes ugacoka agekĩra pin number ekĩra pin number agaikara hau ageterera agĩikara hau ageterera mbia ciringi 1,000 nĩcio ndĩrenda kũneana hwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũhotani witũ mũthenya wa mũthĩ etagwo Lea Nyagũthiĩ ne okay ne okay ne okay 0727 nĩyo namba yake karigana 691 congratulations How- Lea Nyagũthiĩ wapi ndulu ya Lea wewe Lea Nyagũthiĩ good morning Hello, gwakerwo atĩa ndĩmwega biũ. ĩĩ Ĩĩ, rĩu we nĩwe mũhotani witũ niĩ njĩtagwo PK Karitei kuma Kameme nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 1,000 Ngai nĩ mũrathimwo biũ na nĩkĩo ndĩrerorera ndarigwo ĩthikĩ thimũ ĩrarĩra gũkũ. ũguo nĩguo Ngai ekaga Na mũrathimwo biũ ma thengi mũno nawe ũtindie wega thank na you inyuĩ taguo. asante sana thank you so very much ũguo nĩguo Ngai ekaga ciringi 1,000 rĩu rĩ Kũrĩkia. DJ Macdee rĩu rĩ nyina wanjĩ ciana kũgeithia mũno ina nje cienda ajoke he family ĩgwĩtwo ha family ũkũigua ya nyina wa kabiũ yes nĩtũrutĩte maĩ no ndĩmwĩtire baba mũnini okay na gathikwo mũthenya wa Tuesday koguo family ya nyina wa kabiũ Yes. wakwa wa macwa guothe tagwo ithe wa macwa Ĩĩ. poleni sana na mwĩhe hinya na mwĩyũmĩrĩrie Kabisa. maũndũ macio mekaga atĩa no tũkĩnyitana rũciũ ndĩ kũ hwaĩ-inĩ Ĩĩ. rĩu mahandathi kũrĩa kwa Bishop Harokemi yes yes ĩtagwo ordination ya Pastor Paris Phoebe okay o harwaka chonjo kabisa Wambatia ũguo. niĩ na niĩ njugĩte rĩrĩ handũ-inĩ harĩa othe matũma tabarĩra ĩgacĩre Yes. mũharĩrĩria witũ wa tabarĩra ũgwĩtwo Bwana Mũchai hamwe na ahũri a mbica all the production team Ngai aramũrathima mũno and thank you so very much Shiku Thank you. Ngai akũrathime Amen. kuma kũrĩ ithuĩ tũcemanie mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno kwambĩrĩria thaa 5 Ngai akũrathime na ũkorwo na kiumia kĩega na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ mũthĩ na hĩndĩ ciothe tene na tene Amen. amen and amen God bless you amen